Murata wa Ngai TV. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũciinĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na akareka tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na ũtungata wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ twageragĩria gũthoma ibuku rĩa Danieli, na no ndĩretĩkia nĩ tũkũrĩkia chapter 3, ona gũtuĩka ĩna reference nyingĩ mũno thĩinĩ wa mabuku-inĩ maya makũrũ, kĩrĩkanĩro kĩerũ, iria ciũĩkaine na iria Ngai akĩheaga mũndũ kũgerera Roho-inĩ Mũtheru. No nĩ njũĩ iria tũkũhota kũ-highlight nĩ tũkũ-highlight nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na ũtugi wa Ngai. Na mwĩkaribu sana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arĩa tũranyitanĩra nao, atirĩrĩri bũrũri, mathanwa ma wĩra wa Jehova, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na Ngai wĩ mũthingu, Ngai wĩ mũigua tha
na Ngai wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tha ciaku iria ũnjiguĩrĩire ngona mũthenya ũyũ. Nĩ thengio nĩ tha ciaku iria wĩroreire arata aya a Ngai makona mũthenya ũyũ. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ. Rekaga tũkaruta wĩra waku ũrĩa wagĩrĩire, tũhotithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na njĩra ya gũtũruta na gũtũteithia wĩra-inĩ ũyũ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ, kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ wa gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3 gũthiĩ na mbere, twetie roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Twetie ũgitĩri waku. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya ũtwarane na ithuĩ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngeithi nyingĩ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku mahoya mau mahĩtũkĩte ma o mweri. Ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri 6 mweri wa 2 mwaka-inĩ ũyũ. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ, na muoroto wa mahoya maya nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Ũgĩũka itũra rĩa Njatha-inĩ umĩte na mwena wa rũgongo na mwena wa kĩanda, woka nĩ ũkaigĩrwo wĩ Marũrũi Northern Bypass, uge ũigĩrwo Ngomongo, na hau Ngomongo hena Garana Energies, bara ĩyo nĩyo ũkwambata nayo ĩkũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Ona o ũndũ ũmwe umĩte na mwena wa rũgongo, ona umĩte na mwena wa taũni, ũkahaimba ngari ũigĩrwo Gĩthũrai 45 na woe tuk-tuk ĩgakũrehe o mũrango-inĩ wa kanitha. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Ngai akũrathime. Mwathani Ngai witũ arogocwo, na nĩ ũhoro wa Monthly Prayers tũhoere tũkinyĩrĩirie mũno, na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ egũtũteithia atũkinyanĩrie mũthenya ũcio, na tũkinyĩrie mweri wa 3 na wa 4 na wa 5 tũtekuona ũru na tũtegũtĩra Monthly Prayers, tondũ nĩ ũndũ ũhandĩtwo thĩinĩ witũ nĩ Ngai, na ti ũndũ wa kwĩgerekania na mũndũ, nĩ ũndũ wa kĩhumo, nĩ ũndũ wa kĩambĩrĩria, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atĩte kĩhumo kĩa ũndũ. Ngai witũ nĩ atĩte kĩhumo kĩa ũndũ o wothe, na kĩhumo gitũ nĩ njũĩ kĩna Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩhumo gitũ nĩ njũĩ kĩna Ngai mũnene, ũguo o gĩthagathaga ũhoro wa Monthly Prayers ũkamenyaga wĩ gĩtina-inĩ kĩrĩa kĩohanĩtio na kiugo kĩa Ngai, na kĩrĩa gĩtaũkĩtwo nĩ ũhoro, naguo ũhoro tũkaũtambũrũkia thĩ yothe, nĩgetha ũkinyĩrĩre tũkenge na arĩa matarĩ kĩene, ũkinyĩrĩre athamaki anene na arĩa me igweta, na ũkinyĩrĩre andũ a mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana.
nĩ njũĩ ihinda nĩ ikinyu, na ihinda rĩrĩ rĩkinyĩtio nĩ Ngai andũ a kũigua maigue, andũ a kũnyita ũhoro manyite ũhoro, andũ a gũtaũkwo mataũkwo. Andũ a kũigua maigue, andũ a kũnyita manyite, na andũ a gũtaũkwo mataũkwo. He tũnyamũ twĩho tũhana nathi, twetagwo ndatura. Ndiũĩ kana nĩ muoĩ ndatura? Nĩigana moĩ ndatura ta njĩrai andũ a Ngai? Andũ aingĩ maciũĩ magũrũkia. Na ndiũĩ kana nĩguo nĩ ciagũrũkagia andũ kana hihi nĩ kũigĩrĩrwo, mimi sijui. No nĩ gwatuĩkaga he kamwana ga gwitũ karĩte thukuru twĩ primary, tũkeragwo atĩ nĩ ndatura kararĩire karagũrũka. Ndiũĩ kana hihi nĩ mũrĩ na ũira ũcio kana nĩ myths iria twĩtĩkagia. Ndiũĩ kana mwĩna ũndũ ũcio, na ndiũĩ kana hihi haha aingĩ anyu nĩ moĩ ndatura icio. Nĩ mũmera wĩho hana nathi. Nathi ciĩrĩtwo iritũ na Gĩthũngũ, na nĩ rĩriganagĩra, nĩ ingĩamwĩra. No nĩ njũĩ nĩ mũkũririkana haha, nĩ kũriganĩra rĩrariganĩra. No nyende ũnjĩre angĩkorwo nĩũĩ kamũmera kau getagwo ndatura, nĩguo twagetaga. Ndiũĩ kana nĩguo gagetagwo, tondũ ũkoraga rĩngĩ mĩmera ĩmwe gwitũ ũrĩa ĩretwo tiguo kũrĩa kũngĩ ĩretwo, tiguo kũrĩa kũngĩ ĩretwo. Ũgakoraga o kũndũ mũmera wĩna rĩtwa rĩakuo. Na Stanley nĩaigana ijua. Ebu niambie kama unajua nathi na Gĩthũngũ. Mwenye anajua nathi na Gĩthũngũ mkono juu. Mairane Ed Fred. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa Njeri iga atĩrĩrĩ, ndungata ĩno ya baba arĩ o kũrĩa bũrũri wa Qatar nĩ aũĩ. No ũngĩũĩ ndatura. Na ũguo kweragwo nĩguo nĩ ĩgũrũkagia andũ. Atĩ nĩ poison, no nĩ mũmera. Na nĩ mũmera ũkoragwo na gakirini gathaka mũno. Kahana kakirini karaiti, kirini kara girini. We, nĩ kagirini kau. Ona Agnes Buru oigo nake nĩ aũĩ. Nse Kamogo kwendaga kuga atĩa? Ũngana ũguo aya nĩ amarika maitũ. Rika rĩrĩ inini. Rĩtingĩmenya maũndũ. Harĩ mwe ndoririe kana nĩoĩ gĩtoka. Akiuga gĩtoka nĩ gĩtambaya kĩrĩa kĩaragwo metha-inĩ. Ngĩmuonia ihuti rĩu rĩa gĩtoka. Akĩmaka mũno. Atindire akĩina rwĩmbo rũu. Akiuga kitoka. Kitoka, kitoka. Hallelujah. Ngai amũrathime arĩ o harĩa arĩ tondũ ndakĩmũririkana ũmũthĩ na njĩra ya gĩkeno. Kĩnjĩra gĩtagwo kitoka, kitoka. Ngĩmwĩra gĩtiĩtagwo kitoka, kitoka. Na nĩkĩheanĩtwo ũhoro wakĩo mũno nĩ Bibilia. Nĩ ndona na Benedita nĩoiga nĩ aũĩ mũmera ũcio.
Bwana asifiwe sana. Ndenda tũtwarane hamwe. Andũ arĩa moĩ Ndatura nĩ moige nĩ maũĩ. Na nĩnjũĩ nĩtweragwo, ta gwitũ nĩtweragwo atĩ ona ng'ombe itikaheo Ndatura, anga nĩ igũkua. No niĩ ndirĩ ndakĩmenya kana ndirĩ na ũira waguo ndigathũkie mĩtĩ ya Ngai. Na ũngĩona ũguo tokorwo harĩ indo ĩkoragwo ĩkuĩte cia bata mũno. Nĩ kũmenyeka itarĩ iramenyeka, no research nĩ ĩgũgĩkwo. Bwana asifiwe sana. Lois Muthoni nathi ciĩtagwo gooseberry. Nĩ rĩtwa rĩu ngwethaga. Lois Muthoni Ngai akũrathime. Nathi nĩ gooseberry. Rĩtwa rĩu rĩriganagĩra hĩndĩ ciothe. Nathi no wĩcirie nyamũ tu nderĩte mũndũ no wĩcirie gooseberry nĩ kĩũndũ kĩnene. Kĩndũ no nĩ kanathi ga gĩthaka. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ĩheo rĩtwa ithaka ũguo ya gĩthaka, no rĩu nĩnyonaga nĩciumĩragio bara na igakĩendio. Mũmera ũyũ wĩtagwo Ndatura, ũhana nathi ici ciĩtagwo gooseberry. Na nĩ mũmera ũkoragwo wĩ mũthaka ũkĩwona. No ũngĩũrĩa rĩ, gũtuĩkaga nĩ poison. Mwana ũtamĩũĩ rĩ, no athiĩ na mĩtue narĩ. Ngai nĩ atũteithie. Mbeca nĩ mbeca. No kũrĩ na mbeca ikwĩhia rũciaro. Na ndĩmwĩrĩte ũguo rĩngĩ. Ci moko-inĩ manyu na nĩ thaka mũno. No nĩ ũrogi wa kũnina. Nĩ ũrogi wa kũũraga. He mathaa, he mĩthenya, he mĩeri na mĩaka ĩrĩa ĩtarĩrĩirwo. Tene andũ nĩ mendete mũno kũnyua ndawa ciho twahũraga waru cietagwo Dithan M45, na nĩ mendaga kũnyua ndawa yĩtagwo Shooter, twamĩtaga ndawa nene. Na no harĩ gatawa kangĩ getagwo Marathioni kahũragwo o mĩmera, karĩ koru. Ũngĩnyua Marathioni nĩ ũgũkua, wanyua Dithan M45 no ũkue. Ũngĩakĩnyuire Shooter ndawa nene ũnyue 2-3 gwatuĩkaga no ũkue. Ũngĩanyuire ndawa ciho cietagwo Malaria Queen gwatuĩkaga no ũkue, no nĩ ndawa. Mbeca ciothe ciĩ metha-inĩ. Mbeca ciothe ciĩ metha-inĩ. Nĩ kũrĩ ikũnina, nĩ kũrĩ ikũhunithia, nĩ kũrĩ ikũhukithia, na nĩ kũrĩ ikwaga gũciarithia. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũnyita nyite. Niwe ũĩ mwana waku moko-inĩ make ekĩrĩirwo Ndatura,
kana ekireirwo muti uyu uragitunda tura kana mugurukia ni twerwo ni Nancy, kana ekireirwo ndawa ici cianyuagwo andu magakua, mundu akienda kwiyuraga, ni kwari Marathion, ni kwari icio ciaitaga DM45 M45, ni kwari icio cuta ndawa nene, na cuta yahuthagirwo na njira nyingi muno, na igagwo na hau uguo ha mwendia nduka-ini, watemwo ugekirwo cuta. Ngai itu ni mwega. Thatia ndawa ici ci moko-ini ma munyui. Cia hindi ĩyo ciarĩ ndawa, cio ũmũthĩ nĩ mbeca. Mũndũ ndegũkua ũmũthĩ, ndegũkua rũciũ, no kũrĩ maũndũ megũkua immediately ndawa ĩyo ya mbeca yoka moko-inĩ maku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thiĩ thũkũme, kaba ũhũre nguo, kaba ũcimbe ibuti, gũkĩra kwĩrĩrwo Dithan M45 nĩ ĩraruta wĩra wega, nĩ ũkũiga kabiacara ũgũre matumbĩ, na nĩguo gũtirĩ mũndũ ũtendete kumĩra, no 75% nĩ gĩkuũ, nĩ mũthiro. Kwĩna hinya thakame-inĩ theru ya gatũrũme, na thakame ĩno ĩraitirwo nĩ tondũ wa gũthambia na gũtheria. Thakame ĩno ĩraitirwo nĩ tondũ wa mehia na mawaganu makwa. Na thakame ĩno ĩna hinya. Unyite ũhoro wa ndawa icio 4, tondũ rĩu ciĩ moko-inĩ ma young generation. Ndakũhe ũhoro wa Dithan M45, nĩngũcoka gũkorwo na notebook. Ndakũhe ũhoro wa Marathion, ndakũhe ũhoro wa ndawa nene nĩyo twetaga cuta, na ndacoka tarĩu Sarah ndamĩũĩ. Sarah wa moyo, unajua cuta ni nini kweli wewe? Acio rĩu maticiũĩ, moĩ ndawa ĩrĩa Sarah oĩ nene nĩ Panadol kana mara moja. Nĩ kwarĩ cĩndĩ itũ kwarĩ cio ciarĩ kuo, na ndakũhe ũhoro wa magũrũkia. Na indo ici ciothe rĩ, ihũthagĩrwo nĩ mũmera ũrĩa mũndũ arĩaga. Ihũthagĩrwo nĩ mũmera ũrĩa mũndũ arĩaga. Mũthiro nĩ mũrekereria, kũninanwo nĩ kũrekereria, no igũrũ rĩrĩa tũtungataga nĩ rĩkũgitĩra ciana cia kĩgongona gĩkĩ, nĩ rĩkũgitĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi a kĩgongona gĩkĩ kĩa mũrata wa Ngai. Nĩ ngũregana mĩoyo yanyu, na ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Ndĩrenda gũcokerera ũhoro wa ndawa icio, na wandĩke handũ into bracket, na wandĩke date ya ũmũthĩ na mathaa nĩ 6:02 gũkũ Kenya. Bwana asifiwe sana. Ndakũhe ũhoro wa Datura, na wa njĩra ĩtagwo mũgũrũkia, na nĩ mũĩ, no nĩ mũmera mũthaka mũno na wĩ kara njega mũno, no ndũrĩagwo nĩ mahiũ, na mũndũ arĩa gũgatuĩka no agũrũke, no arware nda, no akue, no nĩ mũmera
uri o githaka-inĩ gitũ, uri o mĩgũnda-inĩ itũ. Ndakũhe ũhoro wa ndawa ciho ciahũthagĩrwo tene, ndiũĩ kana nĩ itũraga, no nĩcio twahũraga kahũa, nĩcio twahũraga nyeni kana sukuma. Ndakwĩra he ndawa yetagwo na waru itikahĩe nĩ mbaa, cietagwo Dithan M45, na nĩ ndawa njũru mũno, no ĩkũrage, no nĩwe ĩrahũrwo mũmera nĩgetha ũgitĩrwo kũrĩ tũtambi. Na nĩ kũrĩ ĩngĩ yetagwo Malathion, nĩ kũrĩ ĩngĩ yendagio nduka ya kũnyuo, na ndakwĩra twamĩtaga shuta kana ndawa nene. Ngwĩciria nĩ matawa maya we rĩu mendagio na hitho. Na mũndũ wa kũigua nĩ aigue, na mũndũ wa gũtaũkwo ataũkwo. Ndakwĩra ndawa icio rĩu ciũkĩte ciĩ mbeca, ciĩ moko-inĩ ma ayuthi aitũ, no nĩ ũrũrũ wa kũnina, nĩ ũrũrũ wa kũũraga. Ngai arotũteithia. Ndakũhe ũhoro wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ kwaria ndĩraria, nĩ kwaria ndĩraria njiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, na njiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai. Ndaria ũhoro wa thakame ya Gatũrũme ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Gĩko kĩrĩa gĩkĩrĩtwo moko-inĩ ma anake aitũ na airĩtu aitũ na athuri aitũ na atumia aitũ, gĩthambiei na mũgĩtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Tondũ nĩ mũmera ũrakenia mũndũ, mbeca gũtirĩ mũndũ ũtakenagĩra, ona niĩ. Ta rĩu ona ngĩrĩkia haha no ngũmwĩtia sadaka, na ũmũthĩ mũrute sadaka, ũmũthĩ na hwaĩ-inĩ mũrute sadaka. Leo usije ukijipanga kutoa sadaka jioni. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩ na hinya na wathani, wati ona tũngĩnyita tũng'aurũ tũtingĩtwĩhia, tũngĩnyita tũng'aurũ tũtingĩtwĩhia. Na rĩkorwo twaigua mũgambo ũyũ, niĩ nĩ muona ũguo ndamwĩra, ona ingĩaga ũndũ tiga nĩ ngũgĩthoma kiugo kĩa Ngai ndigathitangĩrwo kũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ Saitani. Ndĩngũthoma kiugo kĩa Ngai raini ĩmwe, ona ingĩthoma tu o haha raini njĩrirwo nĩ Sarah tũkinyĩtie kũ? Sarah tũkinyĩtie raini ya kaigana? Nĩ ndamũhe ũhoro. Nĩ ndamũhingũra maitho ũrĩa ũkwenda kũhingũka. Nĩ ndamũhingũra meciria ũrĩa ũkwenda gũtherio meciria. Korwo tũraria Ũgĩkũyũ na thimo cia Gĩkũyũ tũngĩiga atĩrĩrĩ, nĩ ndamwatũra mũtwe. Haleluya. Nĩ ndamwatũra mũtwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na ndamwĩra atĩrĩrĩ, ndungata cia baba, ariũ na ithe witũ, rekei tũthambio na tũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Ona tũngĩkanyita tũng'aurũ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩgatwĩhia ithuĩ. Na to ũguo tu, ona itanda citũ ingĩarwo kwa ngoma tũkome kuo, ithuĩ kũrĩ maũndũ mategũtũnyitũkia. Mattress ĩrĩa ndungu ũthiĩ nayo na gĩtanda kĩrĩa gĩa 6x6, niĩ ndiĩkaga andũ
muno counseling ati anga magure gatanda karia kanini matigatigane anga atia ura kiria kinene urahota kugura wachana na watu kiu urahota kugura wale mone kugura gitanda kinene ri wenda gukoma ugakoma tiga kuigwatia ni nyendaga kiu kinene ndenda gukoma nyina manite ndenda gukora ndenda ona my party nenda gukoma konere ndenda gukoma konere mundu uri uri na matu ma kuigua ni igue muru wa Ngai uria wi iguru muno uria twaragia uhoro wake Jesu Kristo gutiri ungitake muhuro wa riua maitho andu a Ngai ni mega matiri na thina niĩ uhoro ndimuheire uhoro ni ndimuheire haleluya ni thengio Ngai ni kuhotithia kwaria matuko ni magere na ni undu wihithite muno ni kuri poison ikagirwo mundu agakuaga o kahora no ndiwe ni iriku ni ndukanjurie ni haleluya ati majira ati aria baba take kiroro boy aria baba muri ahoro na iritu baba muri ega take kiroro boy na tuire ndi muremie wa maundu maingi njohi no thari ira ciragio no cio inginina andu riu na mbeca ni igukorwo ikinina andu tatikira ri boru sara karwagire ndira tuire ndi muremi wa maundu maingi njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba muria ahoro na iritu baba muriega na ciana cia ngenge tarora rwimbo riu kahora saro unjikirire rwimbo riu warua na unjikirire ni nguona ndiratui haho nyite muno ndiratuire hithite ngoro kiugu wa saitani ngoro yaku umihithite ku roho kakihingurira ngikena na ngiriria roho tuthie nake aria baba muria horo na iritu baba muriega na ciana cia ngenge nore boro jetereire Sara ndikanira njigua nero jetereire haleluya lele amukona mwa amenona muthuro ni andu muri amene na muri athure ni andu luciero rwanyu ni rumene na ni rucorere lele amukona mwa amenona muthuro ni andu nao ni makaherithio ni muraika wakwa aria baba muria ahoro na iritu baba muriega na ciana cia ngenge. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ amũrathime mũno, nĩnderwo nĩruo aracaria, no ciĩ YouTube-inĩ nyĩmbo icio ciothe nĩ ũgũcirora hau. Kĩgoco na Bishop John Gĩthire. No niĩ ndirĩ king of kĩgoco, niĩ ndingĩhota rĩrĩa kĩniĩ hunjie kiugo kĩa Ngai, na ndingĩhe taito itangĩhota gũkua ya mbara, ya kwĩigĩrĩra mbara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, kamũira rwĩmbo rũu rũgũgethwo, arwetha nĩ ekũruona, na arwaga nĩ ngũmũtũmĩra kĩa arwethethe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3, na mũraini wa 24 nĩguo ndenda twambĩrĩrie. Atĩ hĩndĩ ĩyo Nebukadinezaru ũcio mũthamaki akĩgwatwo nĩ kĩmako, agĩũkĩra na ihenya akĩarĩria athuri arĩa mamũheaga kĩrĩra, akĩmoria atĩrĩ, githĩ ti andũ atatũ tũikirie mwaki-inĩ marĩ ohe? Nao magĩcokia makĩĩra mũthamaki atĩrĩ, ĩĩ noguo mũthamaki. Na nĩ wega tũcokie ta athuri aya nĩguo ndĩramwĩrire ira. Ĩĩ noguo mũthamaki. Ona ndũkamake, tondũ ona andũ acio mahurũka matigakũmakie, nĩ tondũ maikĩirie andũ arĩa me mwaki-inĩ mwena wa rũgongo. Rũhuho rũu rũkaga ũũ mathaa maya. Nake agĩgĩcokia akiuga ũũ, ta rorai, nĩ andũ ana ndĩrona, nao ti ohe. Ningĩ no gũcanga maracanga o kũu mwaki-inĩ thĩinĩ, na matirĩ ũru marekwo nĩguo. Naguo mũhianĩre wa ũcio wa kana nĩ ta wa mũrũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ magũikirie thĩna-inĩ tene, toria rũciaro rwitũ rwaikio thĩna-inĩ na rũikĩtio thĩna-inĩ, rũgũcanga mĩaki-inĩ ĩno na nĩ rũkumĩra. Megũcanga mĩaki-inĩ ĩno na nĩ mekumĩra. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũgũcanga ruo-inĩ rũrũ no nĩ ũkumĩra. Ũgũcanga thĩna-inĩ ũyũ no nĩ ũkumĩra. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka, nĩ ũkumĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gũtiramakania ũracanga kũnakũ. Ruo-inĩ rũtariĩ atĩa na mwaki-inĩ ũhana atĩa. Makũmbĩ-inĩ mahana atĩa. Ngwa-inĩ ihana atĩa. Ta atĩ nĩ tũkumĩra. Mĩtego-inĩ ĩrĩa tũigĩirwo nĩ tũkumĩra. Shadraka na Meshaki na Abednego ona me mwaki-inĩ nĩ ta tici mareka, nĩ ta jimu marĩ. Maracanga mwaki, magathiĩ rũgongo, magathiĩ kĩanda, magathiĩ itherero, magathiĩ rũgũrũ. No gũcanga maracanga mwaki-inĩ ũyũ. No gũcanga maracanga icua-inĩ rĩrĩ rĩa mwaki, na nĩ wongereirwo maita 7 namba ya Ngai. Na ũrĩa wongerithĩirie nĩ mũthamaki, tondũ nĩ anyitwo nĩ matũkũya akĩnuna, tondũ nĩ atwarĩirwo thitango ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Twanareherwo thitango nyingĩ, ona ũkabuta andũ wĩra, kana ũkabutwo wĩra nĩ thitango iria cianoka. Twanokĩrĩrwo, twanorotwo, no twanacanga njukũ-inĩ icio na tũkoimĩra.
twana tunywo tugasanga gutunywo-ini kuu na tukoimira na arĩa mana tutunya na njĩra ya wara na maheni mutithie kũraihu. Nĩ mĩmera ĩno ya ndatura. Hallelujah. Wanagerera kĩoho-inĩ, ũgũcanga kĩoho-inĩ kĩu na umĩre. Aya mohanirio hamwe na mabũrana mao na kanjũ ciao na iremba ciao, magĩikio mwaki-inĩ marĩ ohe. Ũguo na mangĩendire kũra matingĩahotire kũra, mangĩendire kwĩruta mwaki-inĩ ũcio matingĩahotire kwĩruta. No mĩhĩndo na macegera marĩa mamohete mambire gũtuagĩrwo mwaki-inĩ nĩ hinya wa Ũtatũ Mũtheru. Gũtiramakanio nawe wohetwo atĩa na ũgaikio ha, gũtiramakania. No kwĩ mwaki ũgũtuanga macegera, kwĩ mwaki ũgũcina mĩhĩndo ĩyo ekuohete, na mwaki ũcio ndwĩcinwo nĩguo. Maandĩko marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ nĩmũkagerera njũĩ-inĩ no itikamũrindania, mũgerera mwaki-inĩ no mũtigacinwo nĩguo. Ariũ na aarĩ ithe witũ, arahũkai mwage guoya wa wĩra ũrĩa mũhetwo nĩ Mwathani. Shadraka na Meshaki na Abedinego maikaririe mũthamaki thĩ, makĩmwĩra icokia ihoreru, ona to ũguo tu mũthamaki, tiga kũmaka nĩ ithuĩ tũikie mwaki-inĩ, na mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. No na tũngĩaga kũhonokera mwaki-inĩ ũcio, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũhoya ngai ciaku. Rekei tũregane na ngai cia mĩhianano, rekei tũregane na ngai cia kũhunithia ciana citũ, rekei tũregane na ngai cia kũharagania rũciaro rwitũ. Mwathani ũyũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Ngai ũyũ nĩ mwega na nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana. Athuri makĩũrio magĩcokia ũrĩa kũrĩ. Tuonire biũ na ithuĩ ona magĩikio tũkiuma haha, ona ngũgĩtaraga 1 Shadraka, 2 Meshaki, Abedinego, 3 makofi. Nĩndĩ matarire ona nyuma na karatathi nĩgetha nyandĩke nginya mathaa marĩa maikio mwaki-inĩ. Shadraka, thaa 9:45. Meshaki, thaa 9:41. Maikire matiganĩte, nĩtumonire. Ũguo ndũkahĩngĩcwo nĩ mũndũ mwathi witũ, ndũkahĩngĩcwo nĩ mũndũ mũthamaki witũ. Nĩtuonire na maya maitũ marĩraga maya, ndĩmonire ũguo na maya makwa marĩraga maya maitho magĩikio mwaki-inĩ. No rĩrĩ harĩa thĩinĩ ndĩrakĩona ta he mũndũ ũngĩ. Mũthamaki ũndũ ũyũ ti mũhũthũ, no ũrote na no kĩroto kĩmũkinyĩtie haha. Ũndũ ũyũ nĩ mũritũ mũthamaki. Mũthamaki, hii si mchezo. Nĩ maitho araira, ta wĩrigithe maitho wega. Mũthamaki ndarĩ maitho araira, nĩ mwaigua athuri a kĩama kĩa Nebukadinezaru. Nĩ mwaigua ahuhia mĩtũrirũ na thethe na thani iria ng'ambi na inanda cia mũgeeto. Mũthamaki ti maitho araira, arona kĩrĩa kĩo. Maikirio marĩ atatũ, no niĩ ndarora wega rĩ, tareke ngũciarutire macicio akĩmaigĩrĩra haha. Naonaga ũrĩa andũ maigagĩra macicio haha ũguo, arũthĩrĩrie wega, ti maitho araira. Ona maitho make matirĩ na mwĩthũa ta maya makwa. Ngai arotũteithia. Hallelujah. Mũrũ wa Ngai nĩ aroneka thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo.
ruo-inĩ rũu ũikĩtio nĩ bamĩrĩ, nĩ mũthuri, nĩ mũtumia, nĩ ciana. Mwaki-inĩ ũcio wa ruo, kĩrĩndĩ kĩarũthĩrĩria nĩ kĩrona Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki nĩ ũrona mũndũ ũyũ akĩrĩ wa Ngai mũnene. Nĩ wona ngari yaharaga na yagaragara oimĩra ndirica. Thĩna-inĩ ũcio Ngai witũ nĩ aronekana. Mwaki-inĩ ũcio thĩinĩ, mwaki thĩinĩ. Haiya. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai, nĩ tũranyita wega. Mwaki-inĩ ũyũ thĩinĩ rĩ, ruo-inĩ rũrũ rĩ ruo thĩinĩ wa ruo rĩ, thĩna-inĩ ũyũ wĩ thĩinĩ waguo rĩ, hau gatagatĩ thĩna-inĩ ũcio mwaki wakanĩte rĩ, njũĩ ithererete, marurume maingĩhĩte, makũmbĩ maingĩhĩte rĩ, nĩho Jesũ arĩ. Hau mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hau mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hau Jesũ mũthamaki wa thamaki. Na ndaragũkana atĩ tondũ wĩ mwaki-inĩ. Ndaragũkana atĩ tondũ wĩ mũrimũ-inĩ ũtariĩ ta wa gĩkuũ. Ndaragũkana ruo-inĩ rũrũ wĩ thĩinĩ wa ruo rwa kunĩkanga mahĩndĩ. Aca, Jesũ witũ ndaragũkana. Ndaragũkana rũthũũro-inĩ rũrũ ũthũrĩtwo naruo. Ndaragũkana. Kũu thĩinĩ na nĩ aroneka. Haleluya. Jesũ mũrũ wa Ngai ndaragũkana maũndũ-inĩ ma mbũkĩrĩra marĩa magũkinyĩrĩire. Ndaragũkana. Kristo wa Ngai ndakanire Shadraka na Meshaki na Abedinego atĩ tondũ nĩ maikio mwaki-inĩ atĩ mathĩna make nĩ maingĩha mũno. Ta rĩu nyonaga rĩngĩ na rĩngĩ ona mbara ingĩ ingĩha kanitha-inĩ, handũ gũkorwo thĩna-inĩ ũcio nĩ kũũra moraga. Bwana asifiwe sana. Aya matiorĩire thĩna wa mwaki. No nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Matiũragĩra mĩaki. Matiũragĩra mwaki acio. Acio nĩ andũ a kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu andũ arĩa marĩ a kanitha wa Shadraka na Meshaki na Abedinego arĩa makĩhunjagĩria rĩ, na arĩa mamenya nĩ marahoya mathiĩ na thiri mahoerwo, renda kũnjĩra me hau. Matingĩikara hau. Matiganirio maikio mwaki-inĩ, nĩ megwĩteithia. Tondũ mbara ici tũtiĩhota. Wona mũndũ eko mbara cia kĩroho niĩ ndiĩhota. Ndĩrenda kwamba gũcieherera. Nĩ guoya. Nĩ guoya. Haiya. Mbara ici ndona ndiĩtoria. Na ndaigua niĩ ndikwenda mbara, ndĩ mũndũ wa Ngai. Na nĩ mũndũ wa Ngai ũroyo aikio mwaki-inĩ. Na we ũrona wĩ mũndũ wa Ngai kũmũkĩra. Na ndũrĩ ũndũ ũhana. Ngai nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ nĩ kũũrĩra moragĩra ũru. No andũ a Ngai metĩkagĩrĩra mahonokerio ũru-inĩ ũcio. Mwaki ũyũ wakĩtio, ũyũ waikirio Shadraka na Meshaki na Abedinego, andũ aingĩ nĩ metigagĩra kũhĩa nĩguo, nĩ mainamĩrĩire mĩhianano. Ũguo noguo gũtariĩ ona ũmũthĩ. Ũguo nĩguo gũtariĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ aingĩ nĩ kũũrĩra marorĩra kanitha magatiganĩria kanitha. Ũkĩhũrwo na ũgĩcambio. Tondũ mwaki nĩ mwaki. No kũrĩ marũgamaga makoiga ũguo mũroiga tiguo. Noguo mũreka tiguo. Bwana asifiwe sana. Nao magokĩrĩrwo kero nĩ ũrahakirwo nawe, nĩ ũragũrirwo. Haleluya. Wanokĩrĩrwo nĩ andũ a nyũmba yanyu, ũkĩoneka ta ũtareciria. Ona aciari managũkĩrĩra, makonaga ta ũtarĩ hakiri, no nĩ ũrĩ na hakiri.
wanokirirwo kwa muthuri, wanokirirwo kwa mutumia, no hindio ukirirwo muno wakorwo witikitie mwathani witu Jesu Kristo, thina-ini ucio wa gukirirwo Jesu e hau gukirirwo-ini kuu, uyu muru wa Ngai ndaratutiga, uyu muru wa Ngai ndaratutiganiria. Ni kuri manokirirwo ni ciana ciao nginya ukaga gathayo ukoragia kana ni ndaciarite uyu, agakugia biu, agakunyarara biu. Na ciana iria ciananyarara aciari murothira mwaga kwirira, to ni maandiko. Muciari ni Ngai yaku ya keri. Bwana asifiwe sana. Ndukananyarare mamu wanyu kana baba wanyu, kia kumenage we, no rumena-ini riu no uriumira mwaki-ini ucio, na Jesu ni aronekana kigerani-ini kiria wi thiini wakio, ni aronekana muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Ira turaririe na mundu umwe na turaria muno, aranjiraga athire guikarira giti kwa mutumia wake, tatawe wa mutumia, agitua ndaramenya iti ici ciaragwo cia plastiki, uguo andu magioka akimwehereria giti, akigwa uru muno mbere ya andu, na ni mundu ukiri na kamwiri. Agwa andu makimwira pole na magithi kumuoya, tatawe ni gutheka athekire akimahukwendaga kunuda, ona to Ngai wakihonokia. Na kuri monire uria tatawe eka, no magisupport mutumia ucio, tondu ni mutongu muno itura riu. Wahota kwehererio giti, ehereirio giti. Ndaramurite muri ithe witu no wathire na mbere kugurana gwa tata ucio, ni wamunengereria itangi ria mai. Aranjira to ti tata ndaguraga ri, na ti sister ya mamu ndakiguraga ri, ndatiganira nao. Ngioya mutumia wakwa na ciana tukiinuka, na ndi ndacoka muciĩ-inĩ ucio. Aranjira na miaka 19 atari acoka. Wanehererio giti gia gugwika, no cio wamwehagĩrĩria giti ri, ni ainĩirwo rwĩmbo, magatura ona Jesu kuo, muciĩ mwega wa gĩkeno. Ni athire, gutire mundu ugutura, mundu agwike uru ndegutura, mundu agutunye kindu giake ndegutura, kindu giaku ndegutura, mundu akuragire ciana ndegutura, no akainirwo rwĩmbo magatura ona Jesu kuo. Korwo wikaga mundu kiundu kiuru uture muoyo, tungikanaga iundu njuru muno nigetha tuture muoyo. Ngai witu arotuteithia. Ruo-ini rũu mũrũ wa ithe witũ ciagereire, thoni-inĩ iciagereire mbere ya andũ, nginya mbere ya ciana ciake acimũragia, cucu, kwani cucu amekufanya? Sasa mbona cucu anakuangusha? Tondu tata wa mũirĩtu ũcio nĩ athuire mwanake ũcio, mũthuri ũcio mũno, mũthuri tũkũrĩrĩire hanini. Ndukamake nĩ rũmena rũrĩa ũmenetwo naruo, ona itĩ cia thengio. Ona kwaya gũkorwo kũu ũhikĩte, nĩwe wanyitire andũ othe ũgeni kũu, nĩwe wanyitire airu aku ũgeni, na nĩwe rĩu macukaga, nĩwe morotaga. Ndukanamake.
lumena-inĩ rũu rũthũũro-inĩ rũu njuko-inĩ icio Jesu hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ndũkamake nĩ gĩtĩ kĩrĩa ũkĩrĩirio kana wehereirio nĩgetha ũgũane. Kwĩna mũigi wa gĩtĩ gĩtaroneka, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kwĩna mũthamaki wa thamaki ũronekana cira-inĩ ũcio ũracirithio, aikarĩire gĩtĩ athikĩrĩirie. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Shadraka na Meshaki na Abedinego magĩikio mwaki-inĩ. Mũthamaki akĩona mũndũ ũngĩ wa kana, atĩ ũcio wa kana nĩ ta wa mũrũ wa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 26, nake Nebukadinezaru agĩkuhĩrĩria mũromo-inĩ wa icua rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, agĩkuhĩrĩria nĩgetha one wega ĩkaĩ ng'ani oima tobore. Nĩ kũrĩ andũ makũrũthagĩrĩria ũguo remwo nĩ gũthomithia ciana, igathoma na ikarĩkia na ikona mawĩra mega, magakuhĩrĩria mone thĩna waku ũkinyĩte ku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, agĩgĩkuhĩrĩria mũromo-inĩ wa icua rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, agĩtana akiuga atĩrĩ, nĩ inyuĩ Shadraka na Meshaki na Abedinego, o inyuĩ mũtungatagĩra Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, umĩrai mũke haha. Laini ya 27, nao anene na anyabara na abarũthi umĩrai mũke haha. Nao Shadraka na Meshaki na Abedinego magĩkiumĩra mwaki-inĩ ũcio, ndihĩtĩtie. Nao laini ya 27 nĩĩkoiga atĩrĩ, nao anene na anyabara na abarũthi na aheani kĩrĩra a mũthamaki, o arĩa monganĩte hamwe hau, magĩkĩrorera andũ acio, makĩona atĩ mwaki nĩ ũremetwo nĩ gwĩka mĩĩrĩ yao ũndũ, ona kana gũcina rũcuĩrĩ ona rũmwe rwa mĩtwe yao. Ningĩ nguo ciao itiĩregethũkĩte ona kana makanunga mwaki. Ugai ameni. Aya matingĩnunga mwaki. Nguo ciao itiĩregethũkĩte, nguo ciao ona itihana ta ciuma mwaki-inĩ. Andũ ona matiranunga ndogo kana mwaki. Ndika nĩ mwakagĩrĩria gĩtheri kwanyu na ngũ njigũ. Andũ a ngũ njigũ Mwathani arogocwo, kariko kanja. Andũ a kariko kanja Mwathani agocwo, agwakĩrĩria gĩtheri. Oimaga kũu ũrĩrĩte maitho no nungĩte ndogo. Rĩu ona mahutagio ũguo nĩ andũ, haiya kĩremba gĩkĩ nĩ nomo, gĩtinahutio nĩ mwaki, kanjũ ĩno nĩ ya kawaida. Andũ nĩ megũka na makũhutahutie makũrie wĩkĩte atĩa, nawe mere nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai. Andũ acio makĩrorera arĩa othe metĩtwo moke mone ũnene wa Ngai ũgĩconorithio, andũ a Ngai magĩconorithio, kanitha wa Ngai ũgĩconorithio na ũgĩcinwo. Tondũ rĩngĩ mangĩũrio mũthĩ ũgacinwo kanitha na ũgĩcinwo, mũndũ nĩ ũngĩũramũrwo ciama-inĩ akoiga nĩ ekũrorana na kanitha, ũkarigwo kana heo wĩra arorane na kanitha. Rorana nacio, ti cia thoguo kana cia nyũkwa kanitha. Bwana asifiwe sana. Andũ marakoma ũguo makarota magokĩra kanitha-inĩ. Tũtingĩmũthaitha. Ai, we are ready. Mwathani ũrĩa twĩtĩkĩtie arũire kanitha,
Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie oire mũcarica. Ai ndũgecirie tũkuĩte ciana tũkĩrũĩrĩra mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Hatujabeba watoto. And we are ready. Very much ready. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtirĩ ũguo mũreciria. Magĩthiĩ kũhutahutia ũguo, nguo icio iroroka nĩ iranunga mwaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyitani hakwa ngĩruta wĩra wakwa ndĩ nyiki. Ndĩ ready. I'm ready for anything. Hallelujah. Everything. Nĩ tondũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, Jesu ũyũ nĩ werire arutwo ake atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa mbaara rĩ, nĩ endie kabuti agũre. Rũhiũ rwa mbaara ti rwa gũtema njogu matũ kana kũrenga hĩa cia ng'ombe iria ndaihu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai guoya na mũtige kũguoyohio nĩ mĩario ya andũ. Tigai kũguoyohio nĩ andũ arĩa makĩtie mĩaki mamũikie kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Guoya nĩ iherithia. Haiya. O mũndũ aitĩrĩrio tũmaguta tũnini tuotongoria. Arokĩrĩra kanitha. Wathurwo chairman wa kĩama gĩa athuri 10 ũrokĩrĩra kanitha. Njĩrona hata he mũndũ wĩna ihu rĩa mũthuthuma. Jihadharini sana. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndarĩ thĩna na mbara. He mũndũ ũngĩtherire Ngai ndakona thĩna na mbara. Arũaga na akahotana. Ndarũngũragĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tigai guoya andũ a Ngai. Na mũtige kũguoyohio nĩ andũ. Ngai witũ ndarũngũragĩrwo nĩ mbara. Tondũ nĩ Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, makiumĩra mwaki-inĩ ũcio. Anene na nyabara na barũthi na aheani kĩrĩra a mũthamaki o arĩa monganĩte hamwe hau magĩkĩrorera andũ acio, makĩona atĩ mwaki nĩ ũremetwo nĩ gwĩka mĩĩrĩ yao ũndũ ona kana gũcina rũcuĩrĩ ona rũmwe rwa mĩtwe yao. Ningĩ nguo ciao itiĩregethũkĩte, ugai ameni, ona kana makanunga mwaki. Nake Nebukadnezaru akĩanĩrĩra akiuga, thũ nĩcio ikwanĩrĩra. Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego arogathwo, mambararĩtie moko mao na igũrũ. Hallelujah. Metĩtwo andũ akũ? Metĩtwo athuri a kĩama, magetwo mawakiri, mekuoithio moko na igũrũ. Inyuĩ andũ arĩa othe ngwĩtĩte mũke nĩgetha tũronchi mũcemanio mũhianano, toyai moko na igũrũ muge atĩrĩrĩ, Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego arogathwo. O we ũrĩa ũtũmire mũraika wake ahonokia ndungata ciake, ugai ameni, iria imwĩhokete, tondũ nĩ iregire watho wa mũthamaki, ciaheana mĩĩrĩ yacio nĩgetha itikae gũtungatĩra ngai ingĩ ona kana gũcinamĩrĩra icihoe, tiga o Ngai wacio nyene. Hallelujah. Inyuĩ mawakiri marĩa ngwĩtĩte, athaki inanda, toyai moko manyu na igũrũ muge ũguo mũthamaki aroiga. Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego arogathwo. Mawakiri na mafailo mao, Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego arogathwo. Athuri a kĩama na icũthĩ ciao, Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego arogathwo. Ahuhia mĩtũrirũ makamba kũmĩcuria haha.
Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego arogathwo. Ngai uyu ni Ngai. Na Ngai uria njaragia uhoro wake ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Mundu arũagĩrĩra uthamaki wake. Na ningĩ rũĩrwo uthamaki wakwa tigana nani, ndirahutia waku, ndirĩ gwaku. Shadraka na Meshaki na Abednego marũĩrĩire Ngai wao. Na matietanĩtio na Nebukadnezar, matiarĩ arũĩra. Matiarĩ a family. Hallelujah. Nĩ ndirĩ wa family yanyu. Nĩndekwo ndũĩrĩre Ngai ũrĩa njũĩ. Ndirĩ wa nyũmba yanyu. Nĩndekwo ndũĩrĩre ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego arogathwo. Owe ũrĩa ũtũmire mũraika wake ahonokia ndungata ciake iria imwĩhokete, tondũ nĩ iregire watho wa mũthamaki ciaheana mĩĩrĩ yacio nĩgetha itikae gũtungatĩra ngai ingĩ, ona kana gũcinamĩrĩra icihoe tiga o Ngai wacio cio nyene. Eni, ũguo noguo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue nĩgetha tũrĩkie chapter 3. Tondũ wa maũndũ macio nĩndatua watho ndoiga atĩ andũ ona arĩkũ, anduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe, ona mĩario yothe, andũ ona arĩkũ, Mũjaluo, Mũgĩkũyũ, Mũkalenjini, nduka ciothe, Mũfaranja, Mũspaini, Mũkatarii, Irish. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe, ona mĩario yothe, arĩa mangĩaria ndeto cia kũmenereria Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego nĩ matemengwo makue. Return to the sender. Mũthamaki ũrĩa ũkũraganaga nĩ ahonoka. Nebukadnezar ahonokaga. Nĩ ũkũigua chapter 4 we. Nginya akĩruta ũira. Ketũkinya chapter 4. Wambe wone ũira wa mũthamaki. No tiho tũkĩrĩ. Nĩ matemengwo makue, ona nyũmba ciao ituĩke ciĩgĩgĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amu gũtirĩ ngai ingĩhota kũhonokania. Hallelujah. Ambarari moko na igũrũ muge amen. Gũtirĩ ngai cia mĩaki ya kũngĩ ingĩhota kũhonokania ũrĩa tũhonoketio nĩ Ngai witũ. Gũtirĩ ngai ũngĩ tiga Ngai ũrĩa we. Icio ingĩ ciothe ti ngai. Ona Joazu eria andũ arĩa mathiĩte gwetha mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, rekei Baali erũĩrĩre. Onake nĩ akũũrirwo nĩ igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ mũriũ rĩa ng'ombe 2. Nĩ akũũrirwo. Gideoni aruta igongona rĩa kũũrire nginya ithe, okorwo ndũrĩ wamenya. Gũtiahoirwo mĩhianano hĩndĩ ĩngĩ kũu. Gũtiramakania kana nĩwe mũnyinyi kwanyu, nĩwe ũkũrũgamĩrĩra kwanyu, na ũkũũre mũciĩ wa thoguo. Ngai arotũteithia mũno. Ngai arotũririkana mũno. Tondũ wa maũndũ macio nĩ ndatua watho, ndoiga atĩ andũ ona arĩkũ, anduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe, ona mĩario yothe, arĩa mangĩaria ndeto cia kũmenereria Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego nĩ matemengwo makue, ona nyũmba ciao ituĩke ciĩgĩgĩ. Amu gũtirĩ ngai ingĩ ingĩhota kũhonokania ũũ. Hallelujah. Laini ya mwisho chapter 3 ĩkoiga atĩrĩrĩ. Nake mũthamaki agĩgũtũgĩria Shadraka na Meshaki na Abednego kũu bũrũri wa Babuloni. Nĩ matũgĩrio rĩngĩ. Ogoro mararĩ masupervisor nĩ matuo mafoamani. Hallelujah. Na nĩ kũrĩ andũ megũthiĩte kũmabutithia wĩra.
nĩ kũrĩ andũ megũthiĩte kũmathitanga na makera mũthamaki makaragia na thimo kwaja cia wahenga walisema kikulacho kiguoni mwako nĩ mũgũtigana na thimo mũtoi gũthimũra kikulacho kiguoni mwako. Watu wenye wako karibu na wewe nĩo makũrĩaga na noguo nĩguo no nĩ kũrĩ angĩ me hakuhĩ nani akĩũnũhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũthamaki agĩkĩmatũgĩria harĩa nĩ kwarĩrĩrio marĩrĩirio nĩ Danieli. Rĩu haha mũthamaki nĩ akĩonera andũ nginya matahĩaga. Nĩ eyonera andũ arageria kũherithia andũ mataraherithĩka tondũ Jesũ mũrũ wa Ngai thĩinĩ wao, gatũrũme keriri ge thĩinĩ wao, Ngai mwene ũhoti thĩinĩ wao. Wona wewe ũngĩkĩenda gwĩtithanio na andũ matarahĩa tondũ rĩrĩ ona kũngĩkio tia gas matangĩkĩhĩa nĩ tia gas. Ugai ameni. Maraga kũmakio nĩ mwaki wa ngũ tia gas nĩguo megwĩtigĩra. Haiya. Aya matirahĩa ona ni no nyende gwĩtithanio na Shadraka na Meshaki na Abednego. Aya kwao na gũthaga kĩbatara kĩrĩa fire extinguisher. Utirabatarania fire extinguisher. Akĩrĩa gũthiĩ mahoretie mwaki ũguo ona we mũthamaki-rĩ. Touge Ngai wa andũ acio atũgĩrio mũno. Ngai wa andũ acio ainamĩrĩrwo mũno. Hallelujah. Nĩ mwaigua mũthamaki agĩathana Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego atungatwo nĩ andũ arĩa othe etĩte. Anania mawatho marĩ hau, mawakiri marĩ hau, andũ a nduka ciothe marĩ hau, andũ a mĩhĩrĩga yothe marĩ hau, andũ a mĩario yothe marĩ hau, makĩoithio moko na igũrũ. Moya githio moko nĩ mũthamaki makiugithagia ihoya rĩa tomba onake nĩ ahonoka. Na nĩ ũkũigua nĩ ahonoka biũ tũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter 4 no he andũ ningĩ acokaga akamanduka. Ũyũ mũthamaki nĩ ta mũndũ wĩna mũrimũ wa kĩbaba kũgwa gĩũkagĩra. No nĩ ekũrĩkĩrĩria wega. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki Nebukadnezar nĩ arĩkĩrĩirie wega gũkĩra Suleiman. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ate Ngai wa tuoe moko na igũrũ na ithuĩ rĩu nĩ twahonoka piũ chau kweli. Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego arogathwo. O we ũrĩa ũtũmire mũraika wake ahonokia ndungata ciake iria imwĩhokete tondũ nĩ iregire watho wa mũthamaki ciaheana mĩĩrĩ yacio nĩgetha itikae gũtungatĩra ngai ingĩ ona kana gũcinamĩrĩra icihoe tiga o Ngai wacio nyene. Ugai ameni. Mũretigĩra nĩkĩ? Mwaki-inĩ ũcio-rĩ akĩrĩo nginya andũ marĩa mbararia moko na igũrũ moige Jesũ nĩ tũgũkũgoca Jesũ Jesũ ga tũrũmeka Ngai Jesũ thakame yaku. Hallelujah. Nĩ hotanaga. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ mũtheru na Ngai ũyũ nĩ mũiguatha. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Kei tũhoe. Wĩ Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ twĩiga wĩ Ngai. We waconorithirie ngoro ya mũthamaki wetagwo Nebukadnezar. We wanyararithirie wendo wake ũgĩteithia maguta maku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na ithuĩ tondũ nĩwe twendete Ngai tũiguĩrĩre tha ũtungata-inĩ ũyũ no tũhotanĩre. Rũa mbara citũ ciothe, rũa mbara cia andũ aku ciothe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai marathime no matoranĩrie.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhone twacokia ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa wamũrĩte mekũruta indo ciao. Maciaro ma mbere, gĩcunjĩ gĩa 10, ona mĩhothi ya kwĩyendera. Na tondũ mweri ũyũ tũkoragwo tũkĩruta maciaro ma mbere kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, kĩambĩrĩria kĩa mwaka, Ngai wakwa mwathani wakwa tũririkane. Ndũkareke andũ aya magwe kĩgeranio-inĩ ona kĩrĩkũ. Ndathaithanĩrĩra meciria ma andũ aya na ngoro cia andũ aya. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndũkareke magwe kĩgeranio kĩa finance, kĩa maruta, ndũkareke magwe kĩgeranio kĩa mĩtego yothe mangĩkorwo mategeirwo, tondũ wĩtagwo Ngai. Wĩgocithie nao tondũ nĩ andũ aku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Susan Wainaina na Ibrahim Mushili tabarĩra-inĩ ya Racũria Imone, na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai amũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Hwaĩ-inĩ Ngai witũ no egũtũteithia no tũgũtũngana tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũtũrĩkia rũthingo nĩgetha tume hau naho tũthiĩ hau hangĩ. Naguo mũthenya wa Tuesday rũcinĩ nĩguo tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na Daniel chapter 4, tũigue ũira wa mũthamaki Nebukadnezaru. Nĩ ahonoka. Andĩkĩra mũrataguo mwĩre nĩ ahonoka Nebukadnezaru. Mwathani arogocwo mũno. No nĩ ũira wa maũndũ marĩa onete, nĩ ũhotani wa maũndũ marĩa onete, kuma gũtaũrĩrwo kĩroto nginya gũikia Shadraka na Meshaki na Abednego mwaki-inĩ. Ona nĩ aratarĩria wega akoiga nĩ etĩte andũ othe ogĩ makĩremwo nĩ gũtaũra. No Ngai wa Danieli ũcio wĩtagwo Beliteshazaru akĩmwĩtania na ngai ciake nĩ ahotanaga. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ kuona ũhoro ũyũ nĩ gũkũ gwa Theophilus Church, Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Ngĩkũruta na ngĩgũthomithia mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ. Tũtikĩonane kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 6. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye.
ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenye